Mũingĩ wa itũra rĩa Mũrũka Kandara nĩ ũtetetie maabitha a borithi kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũngio mũndũrũme ũmwe ithe wa kana kamwe ũrĩa Athire wĩrĩkanĩte ngĩkora kũhũrwo rithathi akometio hau mũthia-inĩ wa thĩ. kiumia na gũkua thutha wa mĩthenya Hau ĩtano. kambĩ mamũkururirie makĩmũrehe nginya kambĩ, mamũrutire harĩa mamũrathĩire makĩmũrehe kambĩ. Na ndahũrirwo thimũ Sunday kĩroko nĩ my sister na akĩnjĩra Mũtheki nĩ ararathirwo hwaĩ. Na twathiĩ Mũrang'a tũgĩkora mwana ũcio, twamũkorire theatre na tũkĩmweterera, thiĩte theatre thaa 6 na aimire theatre thaa 11 hau ũguo. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire thutha wa ngarari igũrũ rĩgiĩ mathako ma mũbira ũrĩa wathakagwo ũtukũ wa Jumaa gatagatĩ-inĩ ga timu ya Arsenal na Chelsea, na kuona atĩ mũborithi ũyũ Wilfred Kasina ndangĩetiririe gĩconoko gĩa kũhotwo gwa timu ĩrĩa anyitaga mbaru, akĩguthũkĩra mũcinga ceceni-inĩ ĩrĩa yatungataga ya Mũrũka na agĩtharĩkĩra Martin Mũtheki. Ithuĩ kũringana na ũrĩa twamenyerire nĩ tuocaga game, no rĩu matokeo ma game nĩmo marehire mathĩna, mathĩna marĩa macabicire ũmwe witũ atweherere. Kũringana na riboti kuma ceceni ya borithi ya Kandara, mũborithi ũyũ nĩarĩkĩtie gũtunywo mũcinga wake. OCPD wa Kandara Wilson Kosgei akiuga ũthuthuria wa ngero ĩno ũratongorio nĩ IPOA. Ile ya last year, you see, somebody died almost in a similar circumstance, but it went through investigation, na pia natumai familia ya yule mtu wa last year atapata haki yake pia. Andũ a mũciĩ wa Mũtheki nĩ mahinyĩrĩirie gũthingatithio kĩhoto ona gũtuĩka kũrĩ na ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩgirĩtie mwĩkũrũ ũcio aikio ngono. Ima mũthuri wakwa ndikamuona rĩngĩ. Jehova, thirikari ĩrwo mũndũ ũcio oke, thirikari ĩrwo mũthigari ũcio wamũragire acokie mbeca na acokie thimũ na oke nginya haha, tondũ anjĩrire ti kwenda gwake, oke anjĩre wega atĩ ti kwenda gwake, ĩni, na andeithie kũrera mwana, tondũ ũyũ nĩ mwana mũnini mũno ndigĩirwo haha na e cukuru. Kĩhoto gĩthingatwo, tondũ andũ aya moragĩte andũ aingĩ mũno. Ũyũ nĩwe wa gatatũ, ũyũ nĩ wa gatatũ nĩwe maroragire. Enda thirikari ĩbuatĩrĩre ũndũ ũcio, tondũ kaĩ tũkũragĩrwo andũ gũkũ mathire. Kũrerĩkana ĩyo tiyo ngero ya mbere gũtabanio nĩ mũthigari ũyũ ũrĩa rĩu ũhinyĩrĩirio kuoya ũigĩrĩrĩki wa ũreri wa mwana ũrĩa watigwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.